Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Aloysius Gonzaga. Gĩthomo kĩa mbere, Gũthoma kuuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 12, 1-9. Hĩndĩ ĩyo mwathani akĩĩra Aburamu ũũ, Ũkĩra ũthaame bũrũri ũyũ ũtũire, uume kũrĩ andũ aanyu, ũkiume nyũmbainĩ ya thooguo, ũthiĩ ũkinye bũrũri ũrĩa ngaakuonia, na niĩ nĩngaatũma thĩinĩ waku kuume rũũrĩrĩ rũnene, na nĩngarũrathima, na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta. Nawe ũrogaatuĩka mũrathimithania, na rĩrĩ, andũ arĩa makũrathimaga, acio nĩndĩrĩmarathimaga, na ningĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũruma, ũcio nĩndĩrĩmũtũũragia na ndirũ. Nayo mĩhĩrĩga yothe ya thĩ ĩkaarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Aburamu agĩgĩthiĩ o ta ũrĩa eerirũo nĩ Ngai. Ningĩ Loti agĩthiĩ nake. Na Aburamu aarĩ wa mĩaka mĩrongo mũgwanja na ĩtano hĩndĩ ĩo aathamire kũu Harani. Ningĩ Aburamu agĩthiĩ na Sarai mũtumia wake, na Loti mũriũ wa mũrũ wa nyina, na indo ciao ciothe iria maarĩmĩte kũu, o na andũ arĩa megĩrĩire nao o kũu Harani, magĩgĩthama kũu nĩguo mathiĩ bũrũri wa Kaanani. Nao magĩgĩkinya bũrũri ũcio wa Kaanani. Nake Aburamu agĩtuĩkanĩria bũrũri ũcio, agĩkinya handũ hetagwo Shekemu, o mũtĩ-inĩ ũrĩa wetagwo mũgandi wa More. Na hĩndĩ ĩyo nĩ rũruka rũrĩa rwa Kaanani rwatũire bũrũri ũcio. Nake mwathani akiumĩrĩra Aburamu akĩmwĩra atĩrĩ, Bũrũri ũyũ nĩguo ngaahe mbeũ yaku. Nake Aburamu akĩhandĩra mwathani ihiga rĩa kĩgongona hau, o we ũcio wamuumĩrĩire. Agĩcoka agĩthama hau, agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩ mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra wa Betheli, akĩamba hema yake, Betheli gũkamũgĩa mwena ũrĩa riũa rĩthũagĩra, nakuo Ai gũkamũgĩa mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra. Hau o naho agĩakĩra mwathani kĩgongona, agĩthathaiya mwathani akĩmũgweta rĩĩtwa. Nake Aburamu agĩcoka agĩthiathia erekeire Guthini. Icio nĩcio ciugo cia mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuuma Thaburi 33. Narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ, Gũkena nĩ rũrĩrĩ rũrĩa Mwathani arĩ we Ngai waruo. Gũkena nĩ rũrĩrĩ rũrĩa Mwathani arĩ we Ngai waruo. Gũkena nĩ andũ arĩa Mwathani arĩ we Ngai wao, o kĩo kĩrĩndĩ kĩrĩa ethurĩire gĩgatuĩka igai rĩake. Mwathani e kũrĩa igũrũ nĩacũthagĩrĩria, agakĩbaaraga ciana cia kĩrĩndĩ o ciothe. Icokia, Gũkena nĩ rũrĩrĩ rũrĩa Mwathani arĩ we Ngai waruo. Riitho rĩa Mwathani rĩerekeire arĩa amwĩtigĩri, o andũ arĩa meriragĩria ũtugi wake, nĩguo ateithũre maroho mao gĩkuũ-inĩ, na hingo ya ng'aragu amaikaragie na muoyo. Icokia, Gũkena nĩ rũrĩrĩ rũrĩa Mwathani arĩ we Ngai waruo. Maroho maitũ metereire o Mwathani, amu nĩwe ũteithio witũ o na ngo itũ. Ngoro ciitũ nacio igũtũũra imũkenagĩra, nĩ ũndũ rĩĩtwa rĩake rĩamũre nĩrĩo twĩhokete. Icokia, Gũkena nĩ rũrĩrĩ rũrĩa Mwathani arĩ we Ngai waruo. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya. Ũhoro waku Mwathani nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma, twamũre na ũtũtherie na ũhoro ũcio wa ma. Aleluya, Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 7:1-5. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, Mũtigatuanĩre, nĩgeetha o na inyuĩ mũtigatuĩrwo. Nĩ ũndũ mũgaatuĩrwo o ta ũrĩa mũtuagĩra andũ arĩa angĩ, ningĩ kĩgeri kĩrĩa mũrĩgeragĩra arĩa angĩ nakĩo, nokĩo na inyuĩ mũkaagererwo nakĩo. Nĩkĩ gĩgũtũma wone kĩhuti kĩrĩa kĩrĩ riitho rĩa mũrũ wa thoguo, no ndũngĩigua mũgogo ũrĩa wĩ riitho rĩaku? Kana ũngĩhota atĩa kwĩra mũrũ wa thoguo atĩ ũmũrute kĩhuti kĩrĩa kĩrĩ riitho rĩake, o hĩndĩ ĩrĩa wee wĩna mũgogo riitho rĩaku? Wee hinga ĩno, amba ũrute mũgogo ũcio ũrĩ riitho rĩaku, na nĩũkuona wega ũkĩruta mũrũ wa thoguo kĩhuti kĩrĩa kĩrĩ riitho rĩake. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Yesu atwarĩria atwĩra tũtige gũtuanĩra cira, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathe wake. Handũ ha kuorota na kwanĩka wathe wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, amba wĩrore ngoro yaku, o nawe wone wathe waku. Oiga tũtige ũhinga, tondũ ũhinga nĩ gathũkia ka ngwatanĩro itũ na Ngai, ona ka mũikaranĩrie witũ na andũ arĩa angĩ. Tũrogĩtuĩka a gwathĩkĩra na kũrũmĩrĩra ciugo cia Yesu Kristo, o ta ũrĩa Iburahĩmu aiguire mũgambo wa Ngai na akĩwathĩkĩra. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.